Ndeto ĩno ndĩronekana gũkinya mũthia gacai after gacai na gaka nĩ kandama na kĩengei no njoĩ ndagĩka nini hĩtũku nĩ akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na eka kĩũndũ kĩonekana ta kĩrageria kũhoreria ndeto ici. Gacai gaka karaihũrĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Autospares ũrĩa nĩ patron wa kanitha ũyũ wa JCM rĩrĩa arakorirwo akĩingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria hwainĩ wa ira arakorwo agĩposti ndũmĩrĩri ĩrĩa acokire gũtharia ihinda inini no andũ nĩ marakoretwo moya screenshots iria marokire gũtheremia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩgeria kũtaũra ndũmĩrĩri ĩyo Dama arakĩandĩkĩte angĩ makiuga atĩ arageragia gũcogotha nayo Joy wa Kĩengei. Dama wa Autospares arakoretwo akĩandĩka ka message akĩgeria gũtara mũndũ fulani akĩmwĩra abe a heal handũ ha gũgĩtũmĩra ciugo cironekana ta irĩ na bitterness rĩrĩa aheo kanya kwarĩria mũingĩ na nĩ ciĩko kana ciugo cionekanire gũkorwo ikĩrab Kĩengei the wrong way kuona nĩ agĩkorirwo akĩingĩra na a few rants gũkũ social media kũrĩa akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri cigana ũna akĩonekana tarera mũndũ fulani erũnge mĩario yake no wona aga gwĩka ũguo one nja tondũ ndagũgĩthaithwo no kana Dama nĩ onekana gũtuthũra gĩcanjama o rĩngĩ kana makĩria rĩrĩa arũmĩrĩri ake gũkũ nenda-inĩ mangĩkorwo makĩmũkinyĩria message makĩmwĩra mĩario ĩrĩa ĩrario igũrũ rĩake gũkũ nenda-inĩ makĩria nĩ andũ a hakuhĩ nake na nĩho Dama agĩkorwo agĩcokia mĩario yake kũrĩ aya marakĩmũkinyĩria ta ũyũ ũgwĩtwo Triza akwĩrĩte Dama atĩ aingĩra kũndũ fulani aigua atĩ aretwo cirũkia ba na akauga atĩ online nĩ kwa ngoma na nĩho Dama akorwo akĩruta mĩario yake na akorwo agĩcokeria Triza akĩmwĩra atĩ Bora I am the boss lady ndeto yakĩonekana atĩ Dama ndarakĩgũagũa ona hanini na gĩcanjama gĩathiĩ na kĩmbere kuona andũ nĩ manjia kũnyitithania mĩario ĩrĩa ĩgũkĩarĩtio nĩ Mũthee Kĩengei na ĩno Dama agĩũka kwaria na mũndũ wonekana gũkorwo akĩgeria kũhoreria ndeto ĩno yothe nĩ Joy wa Kĩengei ũrĩa waingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria akorwo agĩposti ndũmĩrĩri akiuga atĩ we no gĩkeno arenda na thayũ mũingĩ mũno akĩwishe thayo wendo na gĩkeno kũrĩ followers ake othe ndeto ĩno ĩrakĩonekana gũgĩkorwo.